Utongoria wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ukoretwo na miambato na miikuruko ya mwanya. Mbĩtĩka gatagatĩ ka gavana na munini wake ikoretwo ĩrĩ na miambato na miambato. Mateta ma munini wa gavana Julius Njiri makoretwo marĩ atĩ gavana nĩ aramuima kanya ga kũruta wĩra wake. Mukiona ndathi tena, mimi sina na yeye. Ofisi ndio tuko na yeye. Na tena ureke mundu ethe wĩra wake. Ni undu nĩ tũremanĩtwe ivinda rĩu rĩtigarĩte ndĩrona tũgĩka atĩa tukĩiguana. Mateta-inĩ maica ikuhĩ Njiri rĩu arauga atĩ thirikari ya Kirinyaga nĩ mũtunyĩte ngari ya wĩra. Mĩhang'o yothe augĩte atĩ aramĩtwarithia na mbere na ngari yake kĩũmbe ĩrĩa thirikari ĩregete kũmwĩkĩrĩra maguta, watho ũrĩa etĩkĩtie umĩte kũrĩ gavana. Na nĩ njĩtĩkĩrĩte nginya 2017 ngĩthiaga na magũrũ nĩ mũkambe space ndoka kũmũvoya. Mathĩna ma Njiri kwa ihinda makoretwo makĩongerereka. Mĩcemanio-inĩ ya gũbanga ũthii wa na mbere wa kaunti ya Kirinyaga arauga atĩ akoretwo akĩhingĩrĩrio nja. Aruti a wĩra othe arĩa marutaga wĩra ofici-inĩ yake ona arauga atĩ nĩ mathamirio kuma ofici-inĩ ĩyo. Na mimi nimelilia Mungu wangu akuje bila kutumana. Ndio hii timu ikikalia viti hata mimi nikalie. Hiyo niko naye ama ingine kubwa. Ngucanio gatagatĩ ka gavana na munini wake ndĩkirĩire Kirinyaga yoike. Mombatha, Murang'a, Githumo, Nyandarua, Meru na Machakos no imwe cia kaunti iria gavana na anini ao matũnanaga ritho kwa ritho. Njiri ota anini a gavana arĩa mateiguithanagia na gavana ao ehĩtĩte kwambĩka mbĩtĩka nditũ ya kũhagũra gavana Joseph Ndathi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.